Mĩaka 23 kuma athiĩ ritaya kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ Daudi Tonje no mũrũngarũ. Mbica cia rĩrĩa arĩ ũtungata-inĩ icunjurĩte thingo-inĩ cia nyũmba yake. Gĩkundi gĩa atũmia arĩa onao matungataga rũhonge-inĩ rwa mbirarũ hau kabere nĩ mamũcereire gwake mũciĩ Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Tonje akũngũĩrwo makĩria nĩ gũkorwo nĩ athondekire mweke wa kuoya atumia ũtungata-inĩ wa mbirarũ. Mũtumia wa mbere gũtuĩka mbirarũ kwarĩ mwaka wa 1971. Mama Ngina Kenyatta alimwambia mzee, kwa nini hakuna wanawake kwa jeshi? Na nikiwa mdogo wa upande wa personnel, mimi nilikuwa mmoja wao ambao tulipewa amri kwa short notice tuhakikishe kwamba wanawake wameandikwa kwa jeshi. Itĩna-inĩ rĩake arĩ mũnene wa aruti a wĩra kwa mbirarũ, Tonje nĩ arũmbũyanagia na ihoto cia abitha atumia arĩa kabere kau matetĩkĩrĩtio kũhika ona kana kũgĩa ciana marĩ wĩra-inĩ ũyũ. Ile shida wa mama walikula hapo. Kulikuwa kushida. Ukionekana wewe unapata mzee, wewe unaanza kushughulishwa. You can imagine naenda parade. Hakuna mtu anajua niko na mimba. I gave birth to my first born. Nikaendelea na kazi. Second born nikahudurikana. Nikatoka. Abitha ũyũ aingĩrire ũtungata-inĩ wa mbirarũ mwaka-inĩ wa 1962 kũrĩa athire akĩambatagĩra ngathĩ. General Mulinga alifanya kazi kama mkubwa wa jeshi kwa miaka 14. General Mohamed akafanya kwa miaka 11. Basi alafu mimi nikashika. Nikawa watatu. Nyuma yangu ni wao vijana wote ambao baada ya mimi vijana wakaanza kuingia. Agĩkenera matukũ make mokũrũ-inĩ mũciĩ-inĩ gwake Kitale, Tonje akenaga makĩria nĩ kuona nĩ ahutirie mĩtũrĩre ya andũ angĩ ta aya mokĩte kũmũkũngũĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaura.